Mafiri Rutasule oya higa bere monyedi Woi onyianyi ya mathifidi tutwarane Ndugareke mabiste makwa marogere ndia Ona kama dutese maitho maidia Eniri ngone thacia maitho mwendo kwa pere Ririkana kawega kamwana gwikira Ririkana makamuki mwato kimeire Warire na wahono kiohero kinukia Tutasure oya iga bere monyedi Oi nonyianyie mathifindi tutwarane Ndukareke mabiste makwa marogere ndia Ona gava dutese maitho maidia Ijini ya mogo Yenie Uiririkana tutane dana na wepere Yubudho kine nanyu Nikengwa ine na heaga maerava Na twenda na getiga nigetha kukenie Rutasure oya iga bere monyedi Woi onyianyia mathifindi tutwarane Ndukareke mabiste makwa marogere ndia Ona kava dutesya maitho maindia Enire utondo wendone tawa guthiga Kindu itetiga niko voko iria ciakwa Na koete ukite gwakwa kwina mbura Na ndiracionire ciinawe igoko wanyu Na ndikuriganirwo fije ndakoeire Wate aku utumitwo ndambĩcia thitobu Umenyona nindakobete mshwari Woi na nindera burokirwo ndaga kuriha Eni Ondole ure Guona tare karash Na indo ciakwa Na niere Nyumeria Ijini ya mogo Geithia kipda Eni memia O hamwe na mokaria Haya Yes, etago gacethi wa thuro bro akero etago pere rwa tukijira gatha ici ndi tha 8 ina ndagika 18 tha 8 ihitukitie ndagika 18 haria hothe uri muthikiriria habari yako uko aje weekend yaku irahana gati amwe kwa kwana na weekend poa itana na bugtha yote na ni hinde ringiriega anigetha tunyitane nawe thiini wa tabarira ya kuihuria ndi jite kuri free mwenyewe Jeremiah Kivani JK au sio. Yes, kama kawaida kama dawa jabali tumakiri jitago mwanya thira. How are you doing? Hi free. Long time no see. Urire ko niye ndiria guku to turakira churia. Aya baithe ngira gukona inde twara ukira churia. Yes. Ngigira. Ire to thiage gukona ria muturi. Yes. Na mwana aracuririo wega. Ire turacuririe gatwina gacuhe between. Ni ukakunjikaria handu haha. Akoragwo ya mundu mwethiagirwo gutuka. Na ndiguko utuku. Na ukoro mausiku koro usiku. Sasa show between kana njo ananikalisa hapa. Tunapiga piga ma story na yeye utuko gakuhiha. Ta imagine ru kumara ure. Tuko na wewe. Seriously? Kutoka saa hii. Kutoka saa hii ure. Nduko nenderu. Weru utue wewe utuaga joy na joy ha we thikiririo kaigwa tare ndo joy ni arurumaga uigwa tare joy ra kwa katia joy ni mudurume joy is a boy by the ndaruruma kugira ana gukutimbo okuti muduruma buno joy no togoretie na base alafu mara moja abaja ukudhuda akaridi ikihegera tukoraga guku ri nikia base du ona kugiuka mikora guku ri tutingihoka wakaridi kana joy ati matugire bu tondu kana taro arume angi baragambu oithwe bundo kitono kia andu hau na gagosho akagosho rugoco nake ni muhoreri nako kamwa bwake ri kugira kana tari mwana urahurwo ya ndi gaceke
acio ni thero mena ria acio ni ma jokes ati ndu gwati wonekete hau right ego ti mundu gugitohonokia guko tungitua kugena na handu harabatara gutire tungimondwo tungithirira guko na moko ati maithu riu ri ugo gikare ukimenyaga ni ta ki ni ta joy bas riu ni getho gikare ukiwini ni no ru maundu mangi utagukiatirwo kinji tungihima ru maito majuga ukimwita unakuita amwe ni ngugeria gutigatiga no joy tuikara ngo ithari njikagia ngiri twakinywa guta ici ngiri na ngiri yakwa ndugakimake riu hau ri joy no hota kiriku hau no ho ukimenya joy ndakiri ki ndakiri kuo waici mtu grakimuheire rutha no namenyire rathire niki niguite ndiguite ithi tu rakije riu tu ukiri mbuko nake akihoria marondo ndonero cia joy tiraria uri hana riu no ria mbugikaraga nake tuhe horo hati fita utetu kalite ciake tondu uguo niguo kuri okay ni sawa tondu ukibanga na diaper na ihenya athire ina baby shower aja karira kiriha tionekaga make ni mahithagwo haithaga anandi haria maikara guka igwa abirie gutahika na kuira ngoro na ukorwo na attitude na ithui no ni ndamenyaga ngakira toni ni ajirire kijai jomo ukona hari ura kwadiria arajariria ukona mutimia rio ndiroka afutukiino kai andu aragura gatuhiga athia gikaragia taguo kwa miari iyo ndikwenda irumi ngai hau mieri yothe uraria ri ndogiaga tondu ni njui ni gukimukinyira iyo agicoka ri angigacoka ri ni mbukaerana uria mbukaerana angigacoka akorwo ariganirwo ana nake hurithietie guku kwi muthuri wake Rosi ndego de at peace atia ni ndiraiguire ndecio ndirarigwo haja ni ndiraumaga ngai wathukirie wathire nginyo gikinya tu that kiria ndiruga no hawira acio ni wanyendaga nona agithii kwira murume agakiki kamwakere miruru gukihithirira ihurite thi riate nguo ni riate riu ni akanita inukaga hana nduthi iraingira nginya ha gate-ini ni ndu akuhofia maica makwa me hata ndukae gucemania na kiria na Collins yo no at least now because you are here protection is now safe riu ni gugu protect wikare menyete ndiki security riu hao ni gukorwo ina hinda ria ukiundukire gwika ri ndirenda wigue wi comfortable ayama wakiro gukaigua gatariki utari tawi muci yes I feel at home yes thank you my brother ni munatigo kana gathi kwa tata wanyu ukona kava mambia tangeri abudu bude kwene ri athi ni kidatigo guku wena gikwene abudu kwene hado ikaragira gati haha muthini ikara ho tora tare guthirathi nduragia roi gugathie gwa kiari inuke itarutu modu turumenyerete gwika kwanyu ri andu gika kwene afriki muna tona tutwe twakwa ku igino na hari undu marathaka mojana nuriku thaka ciothe orio kwenda cia githungu ndokenjire rumoro wa githungu ta ithano ugu icurumaniriire kana ukwenda buto ogada muno ukigwa ri ni mani memerekio inunu memerekia wega tu no thaici uraho 10 twauda kanye bosi andazi cia githungu yibongana ni yimojikirire mukana iri jajaro boroboro urenda ni ruko thakariri lokara Joshua Muthamaki rurita kwa thia tarora cio ciho ni nyingi cia Kamuthamaki hena Oya Makara hena Caroline tuwe Makara Carolina tuwe Makara Oya Makara okay ni sawa atho simuthikire na wetu bono cio ngiri ona kitu twagitwerere kwenda agatema request make yes mara iyo tukiatia Monday mana easy Monday au kama mahorete ngide bono hakuna ingine oh yes ini danoga ene gutomana amunda tomana mwirana gateni urimo nikimwethaga ene ndekumenye nikimwethaga gwakwa na no nyende kumenya
na pia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara ningĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciaga gĩtoero Njũgũna wathĩka wa maitũ Ndũng'ũ wa Karanja Kabro Nĩnyenda gwakwa mũtumia ũyũ na nokĩo ndahikirie Wambui twake mũciĩ nayo gĩtuĩka mũkinyia ũhoro ngarigwo kana wendaga ndĩmũte ngũikie akagatuka ĩngĩkahingũra ndairaga nĩ gĩkeno ndĩrarehe mũciĩ rĩmwe nyonaga ĩndĩkahinganie Nisevu mũciĩ wakwa njũra nona inegene oi ke makara mawĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciaga gĩtoero Sikenothia Ndeithĩria Toni wa Padastika Ona Karanja wa Ndũng'ũ Knoxville Kĩrwara Ũrĩa niĩ ndute nĩguo ndobore ngũrũra mũrigo katuagwo biribiri na tũmaburi tũkũhurũkwo nĩguo tũmunya tiriteji ndathondekaga Nĩnyoratakwa yũngĩkaiga nduka na kĩrĩa andũ tũtĩnja mahurũkage nĩtũthũkĩtie mawĩra maingĩ nĩtũitarĩro cia atumia magate mĩciĩ oi ke makara kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciaga gĩtoero Handũ ndagwĩkĩire ithabu kuma ndamenya ĩkoma no andũ nĩndatuire itua nĩ ndĩhũthagĩra hakiri nĩnyora takwa ĩmoka kũgũra tigaga imĩario mĩingĩ na nyina wa ciana ũyũ no tũme yũte makamburu ndũgĩre magundi kabwere ndũngĩmũrega oi ke makara kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciaga gĩtoero Jerry Wathiriri Jeffrey Ndeithĩria Jemna Mazeras Wakanea Kawes Mambo White Fashion Sticker Lukuni ya Moko Aya, ece ndio Joshua Kamuthamaki na rwimbo rwa tukinyuga thaa ici nĩ ndĩ thaa 8:30 thaa 8 ina ki ina nuthu hena mũndũ wa njĩra ngũgeithia mũno ndacia mũkĩra ngenete ngĩgeithia gĩtema kĩa Nyathĩra Joy ihuno anyuire mzinga jagi full tena ile mzinga hivi Ega mwikizi athũkĩtie rĩtwa anajulikana kila mahali right left and center ya na kule mega ini dogo cia mukira cia mundu gwitwo Aleshiwa ihenya Aleshiwa kwa sawa sema salimie shosho yake nimesalimia akiwa miaka yoindi nimesalimika sana asante ndo nderogo ithio hana mundu witagwo Kariuki
Akiarutara kahi otuga kiarutara no akaringa Two Brothers Kariuki wa Karinga Two Brothers ndamuona arajira mucie kono hari akaringa nona hari akaringa Karinga no eriko Karinga iko Gatundu mena mamu wao na Kariuki no winithagia nyimbo kuria bahati iri nyonaga ndenyite nyimbo ici cia mafuku-ini ri hira thire kwao ne ndonire haria rwimbo rumaga tondu mamu wao she is a singer ni umuonetie horo wake wa nyimbo Kariuki nake akakinyita horo riku horo cha kawiyukia gukaga tutongoreria guku kuria wega muno kuria bahati tumagithike mamu wao asante Kariuki githike muno githie mamu no na githie your brothers muno makiria na mugena ihinda riega na hapo ngira irari kabithereri kabithere ni muthuri wa nao wako jirani yako etagwo kabithere kindu thaitha uguo ri thaithano auga mbu nike nasiathie wai nakwake araigirire mani ukichwa watu wa mani umeona moto umari kwa mani useless tamenya urefani ni ati athakire mumite mandiu marasa maya mumite mandiu magathiru na magathi guthakira irabu ingi taru onana ri onana arari goalkeeper mandiu ni arathambire kirabu kigia kuria taki no arari man of the match anyita hena hedu na kilamire kirabu iki arathi Napoli na araigiria nguru no moka mandiu hakuna ngo ndikane kifao kiria giko hau uguo ndwitagwo macaitani matune kiko Red Devils no macenjie ritwa kuma Tonyota yao yathire na Ferguson ona iko ndithiete ri ndiragithii biu kana no ria Ferguson arakura Ferguson ni cio arathia kurite no go mandu irathi hatiriirio ya baya ira ni amaguthu ithatu ni baya ithatu tatu nunge kisufuri hena mukewe murakiretwo Buemo wena matu meteru ane mutungu ni ndaragurirwo itu ndarokire nunyonire kahe gekiretwo materu he kalini na reke janguru tu raka ko be janguru materu bai afu ne gatungu kale ka practice Fieta kwa Buemwe Buemo reke ngwire ndona reke ngwire mandu ndituramenwo na njira no ithu turemenithia ni nyu tondu ariri kabira ni karamurema na nitikure mo turaremwo no hanini muno the finishing turugirwa irari ni hanini muno okuingiria Bueno ni mutungu ni tinga rigikega rura tuna hinda hayo nginake witagwo Benjamin Seko ndu arauga thaa ici haciwezi funga niweko kwa bench kona ichari kigwatio kwa baya pia ni nini mno mawimba jiko huyu alini wajiko wa Man City wote urafungire etagwo wajiko uria Foden oyo ngi Haradi ri yama Haradi agithakira bururi wake wa Norway ri araingiritie tio kuburi eika ithu Harambee Stars tukiko bururi mugima tukigiria nguru tukigiria bururi mugima nguru icio tugithaka na Seychelles we eika aingiricio kuburi ithano ni mukwiri dim tondu ri urana Maniu ni kegwire thina uri hono wa ndindi ni ati thi gwiciria gwakinyira itha ni hindi ya kugura thakire akoragwo athaki aria magirire urakora thaki tu ukaiwe he muthaki ukwendaga guka na ni mukamenya muthaki ucio ni mwega muikarangite ni matigara nake akamoya ngau wake ni wotiriri katukakigura na niguo mbeca tukiri nacio bali gutikira fugitwo guta Manchester United no rutha ici management poor because mbaya sana no ruri ni tuhoto no tikahato muno no na wase ro gakuwe ikombe ne ogukua ro ringi
Arsenal we ba timu iriku ni ndira timu yothe no ni menyaga Manu ikihotwo imenya Manu ikihotwo undu ucio rugo nganagia nona nginya ndira fan wa mubira matendete mubira Manu igithaka ndiko twi hau ni mako mamenyete ni mendete guthirikia andu a Manu na mani kuria ukihana na Arsenal ikihotwo ona matiaragia no Manu ikihotwo ni ndiragira tondu ndirerorera ndagukoro kirorerwo handu no ti atiru nyime musike erorere bana mubira ri kindu kia bata muno makiria iyo ni njire mo ya riri rorera mubira ri ni njire mo ya socialize rautika ayo di ciande ati ndimwe njire atiriri ati ungienda gutonga ri uthi wikare kirabu arabu ilikuwa ni kwa dilo yoragiro ati aya le vini jide huko na gasonda ndogatonga mikunde kagururiyo botho irire kuri kwindo ire na mararora ngona atiriri andara bujiwa meni meto indo korora kwana ai hauri njugiriwo njohiri njohi na ndiro irokanira tondu andu ingire wakundari ni uhingo kaga meciria ukahota ruo na kukubageini indo wakaigua ru enda mukamenya uguo hora socialization iri kamenya ru uyendagia ngari uyendagia migunda ni urabatara kindu fulani mukahurithania meciria ru heu uguo ni homenyagira homenyagira madiro no muthenya umwe kana ni nyuanywange ukunywa hinda tarigana ate nigetha ugenda thondeke ndiro ni ukunyuaga we ni kunyuaga kwa pro box kagima sake ugure starlet tedi ndiro atiriri ndiro na nywe pro boxing magathondeka besi kana cia starlet akara dia cia mugunda nigetha thondeke madiro kendia mugunda amanywa njohi mutwikagirira kiria muno mutiraga mutwitenderia guoya ni gutwara handu hamwe ne kana guthondeka ndiro atiriki ngwire refari ali ugutiri kindu kiega ta mundu muriu ta mundu mukundi na mutinda mukiuga ati ni gutiri mundu mweka ukorwo we muriu tonda ri uhinga muriu gukwirira hau biu anyuma ne ukwira wegerekania ri akwa nduri onake hai afurike ngwire riu ugithi kwiruta ati ni kunyua uthio kanyua gukira ndara maranyua ukahingo karutu fomo kana na ruwa wenyewe ri makona thutirenda goyo tutie twanyua munyuro wawe uyu ni iguru arajo nginya cia ngomi ciao atarajo nginya ria twarwajua miaka yothe drum cia kuciothe nigetha ithirange ati wendaga kinyua na ndu ndengirikana uguo tanyuite kamwe wikaraga atia mundu anyuaga kanini otandika kireti ari matiendaga mundu kuigua mundu tanyuaga makuraga ati ndunyuaga ai muritu mundu akinuka tene ukanungirwo ni itunguru au ati wendete ki ni nyendete mubira naki niki unyuaga gacoda kana gacai no na inywea tondu kinyua hiki kegurie jomo ndunyua njohi ndinyuaga nduthia kirabu acha na mibira ndiri ya kwirorera mbeca ciaku twarako to okay invest ni andu aya nikunyona mutanyonaga njurie ringi nora nyenda itanatuika amuvia uikirio nikamwas wendoyo nikimenyano nitagabuthira thoko ndorete na kinyingona rwarangarutira thoko wendoyo nikimenyano nitagabuthira thoko ndorete na kinyingona rwarangarutira thoko kuria hinora nyenda nikunyona mutanyonaga njurie ringi nora nyenda itanatuika amuvia niyetia riri kundekire ngitunywo nyama ya kwendwo wira no kwirorera riangi kiugaga congratulation niyetia riri kundekire ngitunywo nyama ya kwendwo wira no kwirorera riangi kiugaga congratulation
ngoria hihi no ranyenda nikunyona mutanyonaga njoria rigi no ranyenda itanatuika muvia Joseph Mutemi njamba ya makoko ajuriria maina wa Woodley Pharmacy tireria ndari no limu undu nyogi nigimaraga tireria ndari mugacu ndagacukire makimaka tireria ndari no limu undu nyogi nigimaraga tireria ndari mugacu ndagacukire makimaka ngoria hihi no ranyenda nikunyona mutanyonaga ijurie ringi no ranyenda itanatuika muvia Engineer Sege wa TJT Contractors na Rabu Kanambo ai ngoria wendo yo nitaki mwikagatia niguo mwendu kana ni ndoga maga wonoria muru wa thoko ngoria wendo yo nitaki mwikagatia niguo mwendu kana ni ndoga maga wonoria muru wa thoko ngoria hino ranyenda nikunyona mutanyonaga njurie ringi no ranyenda itanatuika muvia Chalo wa Charming Music ajuriria karaja wa Kiambu wedwaga nikimenyano nitanga buthira thoko ndorete na kinyingona waranga rutira thoko wedwaga nikimenyano nitanga buthira thoko ndorete na kinyingona waranga rutira thoko ngoria hino ranyenda nikunyona mutanyonaga njurie ringi no ranyenda itanatuika muvia gitao better best akiri niguo kiragwa gatiba gatundu no thikuria kanyoni Safarani Saidi mwalimu munene kuria kiraka aja ya wendo niki Bishop Mwagiza Kayo nego kauhoere getagwo Kamwaska Junior na rwimbo rwakwa rwitagwo no uranyenda no tinie atanatuika ki muvia mundu ramwenda ngere ihenya yes ataneka atia atanatuika muvia tondu natuika muvia ndageka atia ndakamuona ni atigana na uhoro ucio oneho ngujura mathani ndi tukakinya mundu nene ugatwa ni urenda gukari ugatwire hinda riu twambe twikete tugarure yeni twirire twambe twirire tugutira mundu ngenda gwika atia ugagithia kina mwihia yeni akuna kwiragwo ati andu makorwo mari eri mwone gathie mwathie na uri ungetigwo uhana guthie bakutuika makwa magithii githii akore ika agama akoma makomete ukiro guo ri akora wi alone ucio nginya kurire ni athie ndari hakuhi gatukimemere ru haha wakora he muthirikiririe mwana uyu ngitirona wena uyu ngitirona muru na wakwa akamuthikiriria kandika SMS hauma na mundu tu managa ndamuona ateka ona ni ndathie orire ku indi mundu na guikara ekaga atia ehariirie oneho tondu muthenya ni urika atia ni uriuka na mahinda magikijigwa kuhiriria ri tukakeo kahinda twiki atia twirire tutigarite ndagika 15 nigetha cihande wega thaa kenda yes na reke nguire yes yera brother o weekend kwina maundu twaikaikara aga ile twatia anga Kikuyu festival one ici ile twatia gemi ngakwina gemi kwina gemi cia UK ni kuria ari ni mokirite ni kuria ari waja sari ngitu ni waja ku uguo mundu agathaire na tamorogi ne by the way kuna thimu cingihire zimekuwa mingi sana kwina America ikaina gira na Ikuru ni ngihe Germany
Kikuyu Germany korari ni Germany ni guthira thi hena ngi ya Germany bado na kwa rege na Ikuru eto ni Kikuyu Fest na kuna Murang'a Gemi cia Murang'a na kwari na kwingira etagwa Kikuyu Nation there are so many niki gitumaga mundu mwe ambia undu ucio wakati twikite ithuothe na mwambiriria ambiririe we ya kiria thondekire imwe na yanyitire andu na surprise tondu matiamenyaga ni ndu ici ni matiamenyete riki kirathi na mbere ruga tufise nda twokire gucoka gucomoka twakiria ri riu twacokire gutuma ruo kinya mundu twikaranga na Jomo tukauga reke tuthondeke Jomo Festival tukabeta tinganga gemi cia tinganga gemi cia Dumberi uguthi itura kuri koragwo na gemi ciaku tiguo twiruta ici county level kuna Murang'a kwa na Ikuru Kiambu no guthiaga atia ni mwandu mathie guthiaga atia niki gukorwo ku I've never attended no to wa mbere ndukona mundu ihana nyamu ici Gen Z ndutire mutongoria no rukora mundu mahandikire kuri gwibangagirwo igu athi andu mathimekaga atia ni rwimbo mathakagirwo kana niki batu ni bash ni icio ndonire githakwo rigira ndonire ringi ndiathire no nikuona ndona gatumiru twagiukaga ri no Kim Dole ki singing games atoto atiriri nyumba itu ni njega ndo kana ndo makendete makiririkania makina nyimbo icio ndugo korathi nigu nuguthia ni kiria ku have fun ku have fun no ngikigwa nona rutaru akoina girlfriend wigwe ni athie nyamu icio na wedu nathie na si mayai aja ogataka chances are na si mayai aja okou au zi athi na wedu nathie ruagirwa akwa ni rathie anayo gathie no te kwenda tinde ku kimwirore na muranjira auga ndi andu tumba ati werti rwire ekororagira aire tume wigarite handu ati ndukirora andu ayeri nduthie ngemi ni ningi hota guthie ngemi na ukirango ndutu nduthie ngemi one mo erorere ruriri ige no korire yambia no baithe gubataraga o mundu ambia kaundu ambiriria kaundu gakorwo ke movement na gathie biu riu ambiririe kaundu kau ri riu cia ndeciri ndakinyite handu ageciria no gakorwo ke na impact na ni ta handu arakinyiria andu ngari marakorwo atiriri ni marendaga entertainment ni kwageraga ina njiregi na arakora atiriri tau ungitana ngogo yo ngeciria ni ameguka riu ni marika maya riu a Benjamin icio no reciria mare weguka ngogo ifa ukiugo horo wa ngemi reciria ni ameguthie no andu maikangitie tumiaka no anyita no rurathi wakora thi ngemi wa aria marathi ni majenzi ni anini na mararinga rwimbo okora andu nyimbo ciothe ni gutiri matoi teneri hau gabereri andu marathiaga migithi twako twi limited tondu wakora mwathie migithi kana wakora hihi mugithi ukura bangirwo kirafu na ni mwenye ndienda gukorwo ndi kirafu icithia goru kiria stadium kiharo gikirwo tendo ukora unaona entertainment ni atwarwo kundu kungi atisa kora ni modern rutite iria andu marathiaga handu mugetwa ngaku mugathi mwakora ni mukujestire huguo na ni kunywagwo kana no guikara uguo ni gukunda ngago atingithi handu wete gukunda gukunda ni optional to nginya ati nigio kiringiriria takimo kinungaga ona kondo rinywaga ndukumo kinyungaga yo pana sibo na jichachilia kidogo karinga he igiri ukathokia na muini ura ihara mbere gigi ule no ajasari na ni joy eke kwire waja ajare boruti rwaku we tiga ru inarorwa riri ndurui raina mutwe raina ngirine kururuta nduria riri no turendra ndani ya Winston Studios
Ucio takwendagira wega Ndareke genyo ona kiriku Mundu cio tangikuigerera Ona eguthekia mwihogage Tondu ni mitheko ya Rabu Ukamenyaga iyo ni iti Eumbete rũa rwa mbũri Rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua Kanyoni gakore ithaithe Na rĩrĩa kwario gathima mĩario Kũrĩa andũ mataheagwo ndeto Gĩtao wa Screbo na Kidoli Babori Okaratina Inashadiwa na Flax Collection Ati tulio hamwe Yeliwa Kũrĩa kwendete ona mĩromo Na ngoro thĩinĩ iyo iramuku Angĩkuonera kĩrĩa kũrĩa Na harĩa kĩagaga kamweke Ũthakio menyage ti kwendwo Igego nĩrĩthekagia itimũ Gĩkũra choki nguoni mwako Mũrata no atuĩke thũ yaku Rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua Kanyoni gakore ithaithe Na rĩrĩa kwario gathima mĩario Kũrĩa andũ mataheagwo ndeto Njoroge wa Ndũndũri ndũgerage Atĩ tũrĩ o kuona twĩ sawa Matige mehe Na wĩrage Maina K Iwe Maina K Bushari Harĩa maroro itũrĩ o sawa Ongiare oirwo rĩrembũkaga Atangĩenda kuona gĩtherema Akenaga ũrĩ na thĩna Andũ aingĩ thĩna marĩ ũhinga Na tondũ kũigua magĩa wĩiru Matiũĩ marĩa ũmĩrĩirie Mĩkuru mĩambato ĩtũkĩire Ũgĩgakinya hau ũrĩ Rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua Kanyoni gakore ithaithe Na rĩrĩa kwario gathima mĩario Kũrĩa andũ mataheagwo ndeto Jose wa Auto Empire The Volvo Shop Gari no ndĩragĩra Na wĩra ndaru wa Wanda Electricals Ikũrĩa mwena wa Embu Atĩ tũrĩ o hamwe Wachigwera ũiru egunenake Wethera ironda cianda ciake Kayũkwenda gũkua tendaneke Na nĩ Ngai ũkĩrathimanaga Ũngĩoe mathĩna ngereire Ũngĩthaithaga Ngai andeithie Ũngĩoyagĩra oro mũthenya Aretereire ihinda rĩaku Rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua Kanyoni gakore ithaithe Na rĩrĩa kwario gathima mĩario Kũrĩa andũ mataheagwo ndeto Dr. Chris Ũrĩ o health drink kũrĩa Keno No ũrarurumia matinga Nĩgũkũrehera nyogo na HBL MIMCA Ũrĩa Nyeri No tũgathiĩ Derby Place Karate Yerima Ayatagwaja Asari Joyce wa mama Mtoto kutoka Kiambu Waja Asari Haradu makona kamutuko Dikane kona kanadu makona kamutuko kariri Utumele mundu Kibesa Tuge for example Bugwa Wana Bugwa Adijito Mwele Moikirie Egala kuhure au kurete tiriri Akini sort Akiniko nimekwama pahali nadhani okolea kakitu hivi okolea tu kakitu kidogo tu na pahali nimekwama yes hivi ama karagane ona regathiri ringi gake nako kana ona ringi ona wewe ciri ringi kumuikiria kindu wikara nginya rimwe mwandikira umeona
That is very bad. Ama umepata. Anasema mutugo ucio. Ni ukora na maragina ndosi maragina. Ni kana ugatumira mundu. Osoka ni giruku. Ginya mukuru. Kamona katari. Na tari undu wa kawaida. Ire dana. Mutumire no murumiria na message na thimu. Umepata. Wetu efati gukorwo agikuhurira kwireri ndona na ni ngatho wagiru bura wa gutumira ri immediately yes akwira atiriri ni ndona indo thank you thank you thank you ni ndona at least no yoko gwa no yakatia no appreciate no ruri nitajikiria wone ura jikaga nie jikiria kindu wone ri ura jikaga ndona message ite wena thiri wa ali mundu cio ona ginyore gukuhoete ri ukaigua tha wekegere iratu-inĩ ciake ona ekinya teti ni amuhende tondu wena cio nundu kuhinyirio weka atia uhinyirio wa muthandure nundu mwandu ciragirwo kwira atiriri emwe no uri ungi nimepata ni ndanyita ni tugeterera nginya hindi iria ati riu ni jukumu yakwa gukuria kana wonire no it is not my obligation ati umepata nigetha wambirie kung'aria yes nimepata thank you na faifa ne faifa wagiru kwa immediately watumirwo na wagacokia na message yaku gani cia kinya ni thank you tihoro akuga ati to nginya njoki thirwa me wendirwo na no atuma kuria kuo oithe ndio na John Gitema John Gitema wala guthinde ngikwira ki ni Edward super pata tu ni Jeremia hapo kwa nini wakomguzia makona kaundu kau ga gukorwo atiriri buru gakwira ni thengio ri no mare magukinya kuga ni sorry ni hinya mundu rauga kinya we mwenye gukwira ni thengio ri ona sorry duka ku expect mundu ucio no akwire ati akuhitirie si ni sawa si ni sawa sio story imeisha unajua imenikosea si nimesawa ni sawa basi story imeisha hivyo ndio sio ndo makoro ari na unogimwira niko smart amurie hey jamaa ko smart asini sawa sisi ni kawaida ukana thengio asante ibaidhi ati ni weakness bas ukora mundu amwe atiriri hey muthi katika urikega ni ngai ni ngai mazeni god sema tu asante mazeni god basi ni god ni kawaida tu smart na ukiniona jana na mimi sipendi mimi ndo niliku wewe na miaka ena we appreciate we rotere we smart ninga ndira kuria kani ya miaka igana kani wikira kandikira wewe ro ndo metha we muthakari itikira tu ati ishari ni poa imagine ni athao atuli tukiwewe akiwe so beautiful so unanitaka so unatakaje hizo ndizo lines hiyo ndio pick up line si lazima nikutake ati ndio ninakwambia uko poa ati nakutaka na titu kiso ka kulia jira wakara rugiru hititie jira uthiti oguo ukaga jira ya chaka ona ruha ati mundu ngiuria sasa kaka etu adu ati ndurakenda mukenda ukoria jira ona gukwariria ri na manguri na gutemba ni iromo na gikwariria kwende mathie akwenda na uko mathie akenda cia kinya na ngajiro gembe tuthomera muhoro na njira nguhi onehu tunarudi au sio hivyo mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mogene motare. Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo.
Maofitha a borithi mwena wa Gaitega kuria Gatanga kaunti-ini ya Murang'a ni marathuthuria njuragano ya mũndũrũme ũmwe uria ũragirwo na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mũndũrũme ũcio James Ndong'o aratongirio ngero hwaĩ-inĩ wa ira kuria kwĩrwo acio maracokire gwĩthera makĩhũthĩra nduthi yake ya bodaboda na andũ a nyũmba yake hamwe na aikari nĩ morotete maofitha a borithi makiuga nĩ maremetwo kwĩtara na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri iria ciongererekete na gĩkĩro kĩnene mwena ũcio. Goko Gaitegi tutire na security to security akone sivu kana headman ri moka na tugotorere tutire na matire kuo ona sivu tutira mona tutirona sivu tokoria te security ya goko ri tweko tutire nayo okuo uguo twathie guthere mari tukoragwo riu ri tugwika atia tugithambia kaya tugiye Tanzania ka tugithie Nyeri no riu thirikari ri rikingire horo ucio niketurugamire mundu ucio tondu ri nona mundu ucio ri ni wandaga mamu wao aria mwanake muniri aria na kio aria makandiko kivikivi twetwo nĩ atheceirwo kahiũ kakiria kangiko na gũkũ rĩ mũbuto wĩna thakame ũiyũrĩte thakame tondũ niĩ ndamwona ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno ona wĩna guoya. Marĩtwa makwa njĩtagwo Anthony Njoroge ũcio wa nduthi nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na nĩ tũranyamarĩka mũno. Ingĩra thirikari ta magerie kũgĩa na mĩtũkĩ ya gũtumĩria ũhoro ũcio na maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka twacio. Ũndũ wa mbere wahanĩka no rĩu nĩ maexaggerate makĩria arĩa mareka ciĩko icio na thirikari itũ ĩkoe mwena witũ na maofitha borithi kuria mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ marahĩtana na ndereba ũmwe ũrĩa ũgũthire na oraga kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 14 itũũra-inĩ rĩa Cheplas K. Mũnini wa komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Patrick Wekesa oigĩte kamwana kau kagũthirwo karĩ mũkĩra-inĩ wa barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Eldoret nĩ ngari ĩrĩa kũrerĩkana yuma na thibindi nene. Nĩ mũtino ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa ngari mwena ũcio. Maofitha a borithi rĩu magĩthingata matereba kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki rĩrĩa marĩ barabara-inĩ. Kijana mdogo wa umri kama miaka 14 alikuwa akitembea upande wa kushoto wa barabara kuelekea Cheplas K na kijana akafa papo hapo, lakini gari halikusimama, gari liliendelea na safari yake. Na tulipojulishwa OCS ya Langas pamoja na maafisa wa traffic walienda mpaka pale Cheplas K wakaondoa ule mwili. Tuthie ukabi-inĩ kuria andũ ethĩ kuria kaunti-inĩ ya Narok nĩ mathingatĩtwo marĩkia kĩwanja-inĩ gĩa kĩũteti kũmatha iturwa cia ũtongoria. Nĩ mũgambo wĩkĩtio nĩ Julius Tumbala Teka ũrĩa nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩyo, akiuga mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩhũthĩrwo nĩ ateti ta ngathĩ kwambatĩra iturwa-inĩ cia ũtongoria. Arĩtie rĩrĩ gĩturwa kĩa MCA ward-inĩ ya Narok Town kĩgucĩrĩirie mbeũ njĩthĩ harĩ ithurano nini rĩgatabanio tarĩki 27 mweri-inĩ wa 11 mwaka koyo. Wasia wangu kwa vijana wa nchi hii na sana sana vijana wa eneo hili letu la Narok. Huu ndio muda wetu, wakati wetu umefika, wakati wa kuchukua usukani kwa nyadhifa za uongozi, wakati wa kuwania viti katika kaunti yetu. Huu ni wakati wetu. Hatuna wakati mwingine ambao tuko nao. Ni leo, na kama si leo ni leo hivi. Hata kama ajira imekuwa ni donda sugu, lakini hatutakuwa watu wa kufinyiliwa chini. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma methani itu ya ngorono ya wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Mbeca iria Kenya rĩa marutaga wĩra nja wa bũrũri maratumire gũkũ bũrũri-inĩ mweri mũhĩtũku nĩ iracokire thĩ na gĩcunjĩ kĩa gĩbũgũ turuma 2 harĩ igana iria nĩ ciringi bilioni 55 na milioni 100 ikĩringithanio na ciringi bilioni 55 na milioni 200 ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku. No na ukĩrora ũguo mbeca
mbeca iria ciatũmirwo bũrũri-inĩ gatagatĩ ka mĩeri 12 nĩ ciongererekete na gĩcunjĩ gĩa 9.4 harĩ igana nginya ciringi birioni 655 na milioni 100 ikĩringithanio na ciringi birioni 599 na milioni 210 mwaka ũmwe mũhĩtũku. Riboti nĩ kũringana na bengi nene ya CBK kũrĩa mbeca icio citeithagia harĩ ũcenjania wa mbeca cia nja wa bũrũri na kũrehe ũiganania harĩ kũrĩha mathirĩ ma kĩmabũrũri. Ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ rũrugũrĩtie mũtaratara wa gũkinyanĩria ciringi birioni 12 oro mwaka cia gũteithia kũmenyerera nyamũ cia gĩthaka hamwe na kwambatĩria ikĩro cia nyanjara. Mendekithia macio meheretie marĩhi kũrĩ andũ arĩa monagia na gũthomithia agendi maũndũ megiĩ nyamũ. Ikundi cia mwanya gũkũ ningĩ makĩnyihia mbeca cia kũingĩra nyanjara-inĩ cia Tsavo, Amboseli na Nairobi. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa KWS Professor Erastus Kanga augĩte mbeca icio maratanya kũngania nĩ gũteithia kũgacĩrithia nyanjara bũrũri-inĩ nĩguo kũgucĩrĩria agendi makĩria. We are changing the wildlife conservation narrative in this country. We want actually win ourselves out of the dependence from the National Treasury so that the National Treasury can collect monies to take to schools, to take to hospitals and other sectors. Ngorono ya wonjoria. Mĩtino ya barabara irakuruhania turera cia gũkua maguta barabara-inĩ ya Northern Corridor kuma Mombasa nginya Malaba kwa ihinda rĩa mĩaka 4 nĩyacũngĩire hathara ya maguta ma ciringi milioni 116. Kwa ihinda rĩa mĩaka 4 nĩyacũngĩire hathara ya maguta ma ciringi milioni 116. Kũringana na rũhonge rwa kũramata wendia na ũgũri wa maguta na hinya ũrĩa ũhũthĩkaga EPRA, mĩtino 179 yahanĩkire gatagatĩ ka mwaka wa 2021 na 2024 kũrĩa mĩtino 40 yarĩ mĩnene. Nĩ thĩna wacũngĩire mĩrigo gũcererwo gũkinya na thikũ 4 gũkũ nacio ciringi milioni 15 nĩciahũthĩkire gwĩthema mogwati na gũtheria barabara thutha wa mũtino kũhianĩka. Mũnini wa mũnene wa EPRA Engineer Stella Opaka augĩte gĩtũmi kĩnene kĩa mĩtino ĩno kũhianĩka nĩ matereba kũnoga na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara. I think a week ago we had a rollover in Embu. The week before we had another rollover in Bumala in Busia County. The police service working together with the service providers and EPRA worked together to make sure that everything was very accurately contained. EPRA yugĩte mĩtino no ĩhutagia thabarĩ cia maguta mabũrũri-inĩ ma Uganda, Rwanda, South Sudan, DRC na Burundi. Na macio matũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Kenya Forest marĩ ngwatanĩro na ACT Awards marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ mahanda mĩtĩ na njĩra nene kũringana na ũcenjia wa rĩera na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo twĩna forest cover ĩkinya nginya gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana. Na nĩgetha tũkinyanĩre maũndũ maya nĩ maraheana ngerenwa kũrĩ andũ arĩa mahandĩte mĩtĩ kuma andũ kĩũmbe, mathukuru, makambuni oro na to ũguo tu na honge ingĩ cia thirikari. Kũmenya ciĩgiĩ awards ici nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria na hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ona ningĩ sponsorship ya ACT Awards. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ. Mwene nyũmba nĩ aretie rent. Mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We, niĩ ndĩ thirikari-inĩ. No maũndũ manditũhĩire mũno. Ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ. Na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe. Ũkeheranĩrio na stress.
tũrakurehera My Mobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. Atiriri afitha, mihang'o ĩno mwĩno ya kũrora mĩgũnda ya kahũa nĩ yake. Nĩ ya bata mũno. Ta rĩu rũraya nĩ magathĩkĩte watho ũretwo European Union Deforestation Regulation EUDR. Marenda kahũa gothe gakorwo karĩ gatheru, gatigakorwo karĩmĩtwo mĩtitũ-inĩ ĩrĩa ĩthũkangĩtio na gakorwo kandĩkithĩtio ũrĩa gũbatiĩ. Macio mothe mangĩaga no tũthũkie thoko nene mũno ya kahũa gaitũ. Makiria ma gĩcunjĩ kĩa 55 gĩa kahũa kendagio rũraya na gakarehera bũrũri makiria ma ciringi bilioni 90 harĩ mwaka. Nĩ ndanyita rĩu. Bas, twanyitanĩra nĩ tũkũgitĩra thoko itũ, tũgĩe na thogora mwega na tũgitĩra bũthi witũ. Mũrĩmi ririkana atĩ EUDR ti thũ yaku, nĩ njĩra ya kũgitĩra thoko na marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũnyitanĩre harĩ kũgitĩra thoko ya kahũa gaitũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ thirikari ya Kenya kũgerera rũhonge rwa ũrĩmi na irio nĩruo AFA. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gĩa gũtuĩka mũrigitani wega tu, ithuĩ no ithuĩ tũngĩgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences tũratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Kuohoro makĩria cera rũrenda-inĩ rwitũ www.icmhs.co.ke kana ũhũre thimũ ĩno 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nikuo muciĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Ocean Yoks Mali safi Anema goko nitakuwa kuiwa tosha wendo Nyokafi wadungu Agire korone niegure Oneru oro wendo Mwenye diwe muoyo Nirahea hea ni wendo Niratumatu taihoha Nanema goko nikoma kuiwa tosha wendo Wendo hali munyendi Nyoko ya kwaya ugikoyo Ujogo kerere Tuboka nerere na wendo Guganga rogoroka Gweta itereroka kwaga Torodi kumaga Igena dimu yenda Gweta kwaga garwara Iwena kaboa Gaiwa tege mehuri diade Utirio dodio naga mwega Gweta rogoroga Gweta itereroka kwaga Gweta hali uli munyendi Yako ya ugikoyo Ujogo kerere Tuboka nerere na wendo James Mobi Ulio Dallas, Texas Nitware kireko gutiro gatiganirionge kinyagu kwa gwito Ndakoheire wendo itori kwa jagiati abyutaitwa Ahuri agikaina Nibajetelele mashiaro Ubewa yoshamere diere Natware kireko gutiro gatiganirionge Wedo hari uri munyendi Yoko ya kwaya ugikoyo Ujo
Mheshimiwa Kongo Smart Kiamwagi Ward Karimbo kawendo kairetu kanini ne gaka gagiuthiro giuthi Gagonyo rigekana mae mekora ya ndoito Matini na nyota Nyoka fine kafa kwefanga Wakiukihoragio na mae Karimbo kawendo kairetu kanini ne gaka Mugwedo hari uri munyendi Nyokona kwaya ugikoyo Utogo kelele tuboka nelele na wedo Samboro Kiberia mwasu wa the junction Wagige Mwendone hari uri vivu Urende dira visi Ugatuka wakwa Utogo kelele tuboka nelele na gayo Odoyo timoru Tuturani hamwe tigwele Na mashara maitu neshiana Mwendone hari uri vivu Urende dira misi Mwedo hari uri munyendi Nyokoya koya ugikoyo Utogo kelele tuboka nelele na wedo Gekoyo. Reverend inaitwa ni Nyox. Nyox wakata. Acha. Mali safi. Wena Nyox wakata. Jiko aini adigire ko. Agerorigire. Ini riboro no neto inete. Nie. Na nyigi muno. Ini riboro he bokoro ofichete video. Rajo wa masaria. Kiria? Inokira mukagu. Na kanuthura Jessica Tutura. Yende no thaka kwa kore uheo haria hothari. Character yaku nikigitumaga ko hana uguo. Tondu no guo hana. Kore akuru. Niwe tekete. Ndire na ndukoro ndunguregete. Ndadi nayo. Thaisi ni ndina kenda. Ina ndagika 10 na ki? Ina 17. Yaku? Yako ina 17. Yaku. Tarora wega. Hili 19. Anagije ni Esther Du. Rachel Jenga amekusalimia. Nancy amekusalimia pia. Lilian Bacha. Lilian Bacha. Umesalimika sana. Ako wegi tenye mitambo. Marogo turavie wega. That's good. Atena tu dede hivyo. Basi. Ni marogo ajoka kaige. Marogo ni rahe thayo at least na dorago. Ndio mbodo toko Njoroge Trocadero. Santa Njoroge Trocadero ne akugithitio muno. Ngugisia mukira genete. Hanadu mehamete ko Kwanduka family. Kwanduka family matogorete ne mbodo toko nyina wa Brian. Mamake Brian asalibike sana. Alishiwe hinyo na kedegu monete guko. Na ndakemenya ginya Simon Kanyoroku Mario guko Amaseburu Pizza Angel Mreithi Asio the magithike muno makiria sawa ginya Dilion ni wa mohe mena Faith magithike muno makiria pande wa Kiambu nugu nete na mbude toko Paul Daktari Paul kama kutoka Lanet na derani ani raidi ikibe cia mifugo cia magite mufi adi muyetetie kumora stu irio cia mufi irio cia magi ni darandehera nene njira twepore brother in law Mr Ben Kimata wa Hero ne herero ne fafa wao retired teacher Gidnaf Kimata wa kuria maili 9 Ahero Bahati na Ikuru na akahurukio muthenya wa Thursday oku Ahero Bahati akija tukimwanele pole sana kule family hiyo. PK wa msome kusalimia sana. Nimezipokea. All the way kutoka na dola. Na dola. No agithini mudu toko Pastor Troy Moses Troy Njoroge. Ni akogeithia muno makiria Troy Njoroge. Keria Felix amekusalimia sana kutoka Kandara. Na no agithini goge wa Kihingo Mattresses. All the way kutoka kule Kihingo. Asalimike sana. Ngaleo dhamana tuthikiriria. Thank you so much. Mama jithio horwa kuria kwa kiria. Kwa bigo.
uri Wigo karoko mamenyithia horo wa My Mobi Wigo okay mamenyithia na haya sawa haya kundu kuria kwina materefame na igiriki mathomithie na mehoke kuri ni kugiria kwa Wigo riu no kuona njira njega no ririkane ati wona makuona kana wathie thabari ciaku na Wigo we niwe uraheo cashback ni ndu muhuthu kwigwatira Wigo amurathi thini wa thimu yaku kuria gwa Play Store na kana thini wa Google Play App Store download Wigo akuo na ushaba nigino utumeritwa Wigo kuri 20425 ukuo na ushaba Wigo let's go. Oh yes. Thank you. Na wege korwe hau uguo ri. Na we murutu wira wa thirikari ri. Na wenda gukoragwo keka atia. Igira heyo kagombo karaguteithia ukahota gusort tumaundu twaku wega ri. Ure kwa My Mobi ri. Utungata mweru wa rutu wira thirikari ri. Ugotora ngombo hina hi hau thimu-ini yaku. Na ugakorwo wina mweke wa gukorwo gika atia. Ukitita wira waku kaundu kare na koka project kare guthi nako. Na heyo nginyagia ciringi 20,000. Ugika atia. Isi ukarego mushara-ini wa mushara-ini waku riu ri ukoinyo *531 no *531 hash ya nigetha ukorwo na uhoro wa kwiyandikithia nigetha ukihote gukorwo kibukira maundu macio mothe riu hari ugwitio ritwa riaku witio payroll number yaku ya wira-ini kana kibande giaku gia bururi maundu macio mothe wiyandikithia ri tigukiwa no ni mukagira mbeca icio ru uko ni kaundu wage nako kahina hiri na ni karabatara gukorwo gakirorwo ri sinajua unafanya nini unasotiwa very fast unasotiwa faster ni sawa sawa kabisa maundu mothe ni marubuye na njira iyo thaa ici na kende na dakika 20 na cigana na 3 ya kwa yethura agiko nyumae Mukristo nije makusalimia sana asante ako kule kunaitagwa nini kule Nyeri Mukristo akoro kule Nyeri ale ya stage haya no agithio ginya ni Rachel Jenga amekusalimia sana Rachel Jenga all the way kutoka kule Baghdadi amekusalimia sana ndana mbele Michael na meme yako gaithia muno makiria mbele Michael asalimike sana kairi ni okwe ni wagithio ginya na ni riri ni wagithio ginya ni Muthoni amekusalimia sana kairi kairi no niko kairi miguta hari murimo wa miguta kuni gwetagwo kairi ani ku Jaki mari mekwa mena mundu gwetwo riri kabungu kariku kwa buria kajau agwa atere kajau atere kajau ni kwenda kajau bashada ndi mwake githeke muno mena shoto bashada ndi mwake githeke muno na shoto na mundu gwetwo wa Nyambura na ciamano wa ithaka me hari Jaki hau kairi tigana uyo wa kajau bakigithike muno ya muri atiriri ugithie kuma hari guthie kajau uyo ri uthia nako oyaga ngari ugathi na ginyari ruto kwao tuthirurukia ati akomira pastor atire ginya tukaginya ginya pastor no pastor riku ona kule ogithika gwe kamutu kaogo ndari gwatiriri ukiru bona kawe na miaka igana ndiga gikinye miaka itu ri agakorwo henanitie ginya akona digiri akijite muthia wa maheni akona ena digiri cigana kajau eka ndo nathomaga maithiri ndiona ati ni hari kindu gitagwo man's language muthenya wa thuri na ukimenya athuri ni mari language yao ugu ni kugatia muthuri ha uria ugimugwika riria ni rugaya ari ha understandaga na ihenya ati hindi ria emurakaru ri ubati gwika atia kuguthuka kana gukira kumuhagi muthuri akarite biyo akahurwo hagi akahorera ugitanjira mbura akarite hurwo hagi ugiuga atia gucoka cuba gitina na lu as okay kwa kuhagwo no wega atuhagi meku mukuhagi eha kana wita cigo nditu ngikaigwa muthuri akwirite sorry ni sorry naigua akwira sorry namenya mahiteti make ndi sorry
none hari arwendo wako mukinyeti wow yes ni akwendete mukinyeru arati agikwira sorry mahitati make none wewe wake ni ndigetha thicirio we thireri kuga ni sorry kamenya mundu ucio ni mani euma ngoro ogikora ningi muthuri ikaranga arakuragia wiku ici no acererwo we no ucio akuhurira wiku ati wewe nucio mucokete kwa rege nake uguo he's overthinking uguo nikuga atia ni ena matarania kana nereciria mu ndo aragwikura agwikuha haya ukikona ati akurorete akurora maitho guo arakurora nginya haria thiini biu yes ndarabucia agikorora uguo arona ru bukeria nako kona kurorire tumaithoru maitho make mararona na kurorana arona hana okana agamia kaka kana attention katoto kanataka tu kaangaliwe msuria ugikona ni heka undu araguthomithia iri heka undu ukona hene aguthomithia kaundu yes ngari itwaragwo uguo haha hetwaragwo heragwo ihi mundu rekagwo uguo mundu ucio rendo twike expert machua undu rendo ugimare tiga twana twiho iri ti mundu acokagia uguo ningi okay amena uragithia guthomithia ru na guthomithia uragithomithia hati when he says don't talk to anyone he knows their intention to start conversation dikacoke kumugana mugani na mugikunjo we niramenya mugikunjo no ri gute ari gutwara kwa miratina ara riri ti athuri aingĩ mangĩhota gũthomithia atumia ao gũtwarithia ngari tondu bakumaga ona ti atumia aingĩ mendaga gũthomithio nĩ athuri kinyũkia kĩraci tikĩhurũka uga gatagatĩ kora kĩngũma ngari yaku ndigũcoka gũtwara rora mbere kũra atwara ngari mũtaro ta mwana ndũnyite kĩbara wega kuota tu kora mutumia ti atumia aingĩ mendaga gũbundithio nĩ athuri ao no rĩ kũmba kũguma tondũ mũthuri onaga mahĩtia hingo ciothe hĩndĩ ciothe ĩkĩra indicator ya left urekera wewe nĩkĩ ngari ĩkĩra hand brake nĩkĩ ũrakinya brake ũcio nĩ ũkũngũithia tauma no wamenya rĩu uma no wamenya ati rĩrĩa kĩihenya ndikahora athiĩ kũ ũrathi kũ nĩkĩ nĩ kũngũithia rori we nĩ cia kĩmbureki uma rĩu no wamenya gũtwarithia no akuhĩrĩria ngari mũno nawe nĩkĩ ũrenda ũcikuhanĩrĩrio gĩthemba kĩu ũhũre honi we kũgũthwo nĩ nduthi aheo komandi ta 800 atumia matiendaga baithe atumia matiendete gũbundithio ngari nĩ athuri ao tondũ maiguaga hapana ĩno ngari ona ĩko nĩ yake nĩ ndakũmũmũ nĩ ngũmirwo sana nginya andũ mũtumia akauga ũkotware ndikũmĩtwara rĩngĩ ndũkĩngũma ũngũme ndĩhĩra driving na rĩngĩ rĩumĩte nginya driving no kũfresh ari fresh no rĩngĩ ũndũ ũrĩa ndĩrona taramenya ona kĩ ĩnĩwe mwenzako I feel so good pindi nkikuona au mwendo unafanya kusudi na ulivoshona ati unakwenda au narudi wakata kona nyuma kakatuni za masudi ulivyonona hivi unapenda wavifua karoboti ama sanamu au wazee wa kununua mwaga noti na salamu Anita macho kama unanita saa sita shepu vela sidika Anita macho kama unanita saa sita shepu vela show me show me show me unavyodance show me show me show me waoneshe unavyodance show me show me show me unavyodance show me show me show me waoneshe unavyodance umenifinyanga kama dona makonde na ndonya kama mpira Maradona kichuya
kona, na wakisema na mawenge wambie uneraso, wakiringisha meremende nitakugawia kona. Chunga kipenzi, majaribu mabaya sana na wendo dokta kunitibu niwe salama oh baby Anita, macho kama unanyita, saa sita kiuno kayondo sister. Anita, macho kama unanyita, saa sita kiuno kayondo sister. Show me, show me, show me unavyodance. Show me, show me, show me waoneshe unavyodance. Show me, yeah, show me, show me unavyodance. Show me, yeah, show me, show me waoneshe unavyodance. Mombasa, Nairobi, Kampala, Kigali, Zimbabwe kwa Tobi, Niger, Somali, wanangu wafanya rodi, na ukucha kwa Sadali, na unyamani Biobi, Bizonga kwa Natali. Unavyodance waoneshe unavyodance. Nituva wa madhako safi. Karibu to hanyuke iharo-ini. Nie njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Twambĩrĩrie kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa kũrarĩ na mbĩtĩka kĩhĩri wikendi ĩyo yarĩkia kũhetũka, na mbica ya ũrĩa kũrahanaga tũgũcorerwo nĩ Johnson Mũrĩithi. Mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ kaunti ya Kirinyaga mũthenya wa ira na iratindĩrĩ kĩrũmanĩrĩro thĩinĩ wa ivaro itiganĩte thĩinĩ wa kĩvaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Mũkũi thĩinĩ wa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Upper Kareti Super League kuma gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Ndia. Timu ya Taranta nĩrakorirwo ĩkĩrũa na timu ya Ngaratico, kũrĩa timu ya Ngaratico irakorirwo ĩgĩtandĩka mbao 3-1. Timu ya State Paris nao nĩrakorirwo ĩgĩtandĩka timu ya Chelsea na mbao 3-0. Timu ya Rangers FC nĩrakorirwo ĩkĩrũa na timu ya Kĩangwacĩ, na Kĩangwacĩ irakorirwo ĩkĩingatithio na mbao 5-0 nĩ timu ya Rangers FC. Timu ya Young Talents nĩrakorirwo ĩkĩrũa na Wazee wa Kazi, kũrĩa Wazee wa Kazi marakorirwo makĩrumio mbao 2-1. Timu irakorirwo ĩkĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ nĩ timu ya Gĩthũĩno na timu ya Kĩboko yao, kũrĩa timu ya Kĩboko yao irakorirwo ĩkĩrumio mbao 4-0. Na kumwena wa South Ngaria thĩinĩ wa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Ikurungu Super League nĩrakorirwo ĩgĩthakĩrwo thĩinĩ wa kĩvaro kĩa Ikurungu. Timu irakorirwo ikĩambĩrĩria irarĩ timu ya Meatri na timu ya Hotspur, kũrĩa irakorirwo igĩthiĩ kĩbũgũ gwa kĩbũgũ. Timu ya Kamano irakorirwo ĩkĩrumio mbao 3-2 nĩ timu ya Panther, gũkũ timu ya Manjivir na timu ya Mathare igĩthiĩ kĩbũgũ gwa kĩbũgũ. Timu irakorirwo ikĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ Ikurungu nĩ timu ya Barcelona na timu ya Youngster, kũrĩa irakorirwo igĩthiĩ mbao 1-1. Nĩo thĩinĩ wa ligi ya FKF kaunti ya Kirinyaga, timu ya City Star nĩrakorirwo ĩkĩrumia timu ya Jumbo Youth na mbao 2-1 thĩinĩ wa kĩvaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Mũtithi. Nĩo timu ya Kianyaga Youth irakorwo ĩkĩmandĩrwo mbao 1-0 nĩ timu ya Kĩmunye thĩinĩ wa kĩvaro kĩa Rwambiti. Nĩo timu ya Kĩrũgũya Youth nĩrakorirwo ĩgĩtandĩka timu ya Nyangate na mbao 2-1 thĩinĩ wa kĩvaro gĩa Kĩrũgũya Stadium. Nao timu ya Rukanga FC nĩrakorirwo ĩkĩrumia timu ya Kivuru FC na mbao 2-1 thĩinĩ wa kĩvaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Kivuru. Nao timu ya Kiranja Youth nĩrakorirwo ĩkĩnengerwo mbao 2 thutha wa gũkorwo timu ya Kianda Empire tenakorwo ĩgĩkinya thĩinĩ wa kĩvaro gĩa Thaita. Inooro FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho Mũrĩithi. Nake kocha wa timu ya bũrũri ya airĩtu matakĩrĩtie mĩaka 20 nĩwe Jacqueline Juma augĩte nyarari ciake nĩ ciĩkĩte meharĩrĩria ma kũigana na cikanora mĩthia yao wega mbere ya ngucanio ya gwetha tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa World Cup kũrĩa megũkorwo magĩthaka na timu ya bũrũri wa Ethiopia. Ngucanio ya mbere igathakĩrwo mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa kwambĩrĩria tarĩki 19 mweri ũyũ wa kenda na magacoka gũcokerana tarĩki 26 o mweri-inĩ ũyũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Kocha Juma ambĩrĩirie kambĩ yake na athaki 60 no amwe nĩ meyeheretie kumana na kwaga maratathi ma bata, gũkũ angĩ makĩohwo nĩ mathomo thukuru-inĩ
no Juma augite ndari na wagagu o wothe. Naweza so far so good. Tulikuwa na kikosi ya watu karibu 60, so tumeenda tukitrain, tukirecall. Some of course your documentation, others of course waja report ndio shule. Kikosi tuko nao so far, tukiangalia progress iko poa. Players that were ready, so it's not like tukiwa miss, tuko na space. Of course kwa now it's an added advantage, but the fact that our still tuko na number. Asante. Ugo nigo kuhana iharo-ini. Nie njitagwo Moses Gige, Faida Tupu. Nĩ Tufa wa mathako na Inooro FM. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inooro ni kuo muciĩ. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Gocero tuma godeli moana motoreiwa magakero na ndojoke konga yagairwa na tondo ina nekinyu toidengai egakero ngadaisore ena matokoya toreini towesoro ona lokori gekoyo dongeregaira ori mulumugo kazana Tore na uge mwareki ni moruta kiai magetina mwakina goyago kuria waketio hera gwetare muheti kaine gweganjo kwerino atere mokoro moru na kinye tũthaithe Ngai ũrĩa wa maithe maitũ ici njũru cia wainga citweherere na nĩtũthare njiarwa ici irĩ mbugi matũ. Nyamũthanga massive ideko hekiria kuria na mudekere marika mathire naku iteo igithira ciana ici tangĩigua thithi mbere aciari mĩhumbo mĩũru ya njono tũrorete ku kũrĩ thani na rũkome na ititũraga ona niĩ ndingĩaga kiugo ingĩkĩrĩria ũrĩa ũrĩte kĩgararu arotahĩkio tahĩka wariganĩire kũgarũrĩrwo. Ekaigondero na thĩno ĩgĩtua njerũ ĩiyũrĩtwo nĩ oreri na thayũ wa Ngai ũthingu na nyĩmbo njerũ cia ndũmĩrĩri ũthamaki ũrĩa wa Ngai ũretambura maũru mothe me thĩno matwerere ũrathi ũgĩũka kũhinga Ngai ũtũthare nĩ watũheire bũrũri wa kĩrathimo iria nyama na ũkĩ irathimo citũ. Gũtirĩ ũrathi tũtoĩ tũkũrigithia tũkenga gwĩtia ta thũngũ mbombo cia geni cege wa kĩbirwo igire nĩgũgaciarwo rũciaro rwĩ mbugi matũ tũtaiguaga ritho rĩrĩ rekĩiniũrũ kĩeha kĩngoro Kariũki-inĩ ngĩhe hinya athaitha Ngai tondũ nĩarĩ mbeũ yake na ndĩhukaga kiugo gĩakwa na tũrũmie athani make. Ideko ngwĩnyia mũno kiuga ciugo ici ũthamaki wa Mũrungu ũroruma nyambo thĩhumbo nguĩ kĩnjerũ na riri mwerũ itu rĩoka mbure koira ya wega wake nĩtwĩre Ngai atwohere mahĩtia maitũ na
na tuwe ugetumenye uria wendaga na twethere kĩonia kĩa bũrũri witũ na tũgĩe na ũiguithanio wa nyũmba ya mũthingi. Tũkĩaria, tũkĩhunjia, tũkĩina, tũgĩthomithia, tũkĩrera, twaragia ciugo cia muoyo, nĩma. Ũcio Kaigo Engineer Kĩarũtara na Ndindeko tũtare irũrĩrĩ hapo sana. etagwo Engineer Kaigo na maindĩte na Ithaka Ndindeko ũndũ ũmwe na Kariuki wa Kĩarũtara rwĩmbo rwĩtagwo ihinda rĩa Ngai. Thaa ici tũtiarĩte rĩka 19 nĩgetha cihande thaa 10 tũinga ciakinya thaa 10 tũigua marĩa tũraharĩrĩrio nĩ Ng'ang'a wa Njoroge na nĩgetha tũkĩmenya bũrũri ũrĩa ũrahana. Mũndũ aranyandĩkĩra message ũkanjĩra haija mwĩ gũkũ kakuma nake anjĩra mũtinathiĩ kũ amwĩra atĩrĩ he andũ tuma tũthiĩ thĩ mathiko mao maramo ma Gĩkũyũ ndina maigua mao kodũ nake maigua tigana mo itu rakihende twatu ni mundu wandika message niguo ndirakwira na ndimbo rumba ithe gwititio haha ni Joramu ndoka ndi agikena muno muno makiri Joram the cowboy Joramu na ona ruru ngiguthakite rwa kuma kuria Tanzania Harmonize na ruru gwititio ni Sara K nigwe kana kiwa wega muno makiri ari kuria Kimunyi wega ta wega yes urega guthaka nyimbo cia kuniki itheko thakare ora bula yule ana ndiwe na gaba ithe wi thikirirwo ngenda tukinya ndirikiro cia wikirwo ngenda-ini ndiramenyaga no waherithie no rwakiri ho ni andu ni etagiai ni ndikithakira tondu ragithakira ri mundu ka hau naigua ngwe mathaka nyimbo ciao atigito thakira cia macambiki na cia mwe kuhuriria hau ni ndanyirite miaka 15 na ndaigua rwimbo rwakwa na rimwe no ethakire rwake Edevi na nwagithie muno muno makiria niu umesalimiwa sana niu nao wathithio ni Richo Jenga acha Richo Kimotho ni mwe mutumia ucio ndende kuonia na akoragwo haha uguo gitithia ni rimuru gitithia ni kwa Njugu na irimu hau ha Njugu na ni haha etagwo kiria aha kianda gitithia ni hau ha Njugu na gitithia ha kiria etagwo ati hau hao akenda wa ngarariga hau uguo ni harathiganira garitwa kana hao no indwe agithike muno makiria Richo Kimotho asante ana kuanga roho safi sana kabisa thank you na kugithicho ni ngiwi ha wetagwo acharia ngari ni takwambia sai mwara wa Manchester ni akugeithia mwara wa Manchester thank you no ngiwi na bara nene muno ni Bekini Mokiari nimesamirika Bekini Mokiari agithike muno makiria haria Kamukunji akiedia iratu na medelia iratu hau uguo tutembea hapa tu Samuel ucio wa Kamukujiri ni manatuthikiriria asante sana ndora meko mwana ucio wa Kamukunji akina Bekini Mokiari na retho me mwana ucio asanteni sana Maseboro Peace na kana redia bao ale agithurai ne fota vai na hau uguo thiini magithike muno makiria asante haya riuri tigarite kacio tigarite ri tugetagirira Keng'ang'a au kenigetha atuhe mohoro ri ndeteire nigetha akeigue oria na maria nake gukorwo agituhe atwire uria gukihana nditha icio menya atiriri ukeria na thimu ni arorwo muno kurorwo nu nduona turonire uria kuratwika thimu ni inarorwo ukiaria ukarorwo ugathuthurio maundu maria mothe uraria maundu maria urahuthira ndi urariu ikaro gikaga atiri ni maraikara makiroraga thimu ya urachati nao marikara makiroraga uria kuhana uragia nao madiciai riu madiciai mena mutambo mena guo urahuthika kurora thimu yaku uko turachati na mundu makamenya ako handu murabanga no kuma hinde maundu ma agency nducuru no ambiri makimenya no nginya meke atia mathuthurie thimu cia mabi guthuthuria na ne makigura nginya mutambo riu mena mbeca nyingi muno matumane hetwo ni treasury kindu ta ciringi milioni 120 cia kugura ki
system weyo na nanyita na me bado kuna siro gena siro kwa so igoti-ini wa mundu wa regure macini eyo uriga ciringi 100,000,000 manaite ri iria ria gure ri ni aruthite mbeca no ndacokire gwika atia kuneana kugura magithi makigura handu hangi amatumito nyama kimama kigura ruthuri wena ni uthire na wetha na wa komiti ai iki tukuna cia ukinya aiko oro cio ni ikire atia ni wateaniirio ni wega ukorwo ukimenya atiriri tu maundu turi uraria na thimo yaku be mindful urore muno ni guchochera tugomei tondu maundu macio makiri kuria nenda-ini tugokira tena tucamanie hana bas maundu tu ndio tureka ati turathuthuria no ndimere undu umwe maundu maya mothe mareka ri no sawa ni wega ni mata no by the no thitange mundu ni ndio kugira privacy yaku yes tondu ugira thimu-ini yakwa atia thimu yako wagirwo kuingira o uguo itakuhete rutha uguo ri ungikorwo no igwa handu igwa tuhinyiririo kihoto yaku ndikirahinyiririo ri ni wagirwo guthi igoti-ini no hote gwika atia gukinyira kihoto giaku tondu gutiri mundu wagirwo kuingira thimu yaku atari na rutha you consent yaku witikire ni man ni ndetekira ni muthuthu rai thimu yako mwone twaragia na no tuka kunjira ndonire mwe message munandikaniire na ngania mundu nagirwo guthitangwo ubatie guthuthurio aikorwo ni urekuwirwo hihi kana he undu muru hanikire mundu tau aiko ni tayo gudu kana ni ri amene tuku ni ngurio ni njomori refari muthenya ucio mwari nake ku igakirorwo atiriri maritie nao na maragia atia no toro uguo tu ati riu muikaraga mukarora mbica ciakwa maundu macio in fact unona ta hena mwana kwehoiraga gutwara igoti-ini ni undu wa kambuni imwe yaheanire data yake nwanyita muthuri mwana kacio na kwenda cira tha ici ri abati kwamba gwicira ru tha ici emilioni ya handu ariho damages yani agoro gwicira tondu tha ici ri agoro gucoka ru ambeke cira amarikia nake acoke ambeke cira ninyo muhenire data yakwa mwira ni mwiritu nu kwa nini wanyita tukabini sisi kuo cia thimu ri ni ciagirwo gukorwo ikimenya atiriri hino gwati munene muno hindi mukuneana data ya mundu mwenage horo wake uri wa maragia na wa ayaku aronekana akorwo ndai na ukigo kia ino he muici he mundu ko egite giko kiracungiriria ukorwo ikiatia ukorwo kithuthurio hau hatire thina lakini no ruate atiriri gwiciririo ndirecirio ndi wa 2 kana 1 kiri murugamo wakwa atiriri gwikana ngiuga igwa ngara twirathia mohoro-ini maitu ithari kihanda haya ng'ang'ao na cia ndatha 10 tigarite theka 10 na igira twire ati EACC na IPOA ni mugite ni megukorwo makinya bara mihango ya woyani wa makurutu mbutu-ini ya borithi sawa Minister Duale kuga ni marathuthuria mathire maria matigirwo rekadi ya tene ya NHIF ni magukatia ni mararora na nduku 60 iria Governor Sakaja aheirwo ni MCA oi angalia ukagu haicio akatwire atiri sikinyete ha zimefika wea na akinyi ekete ate ndonire akihata ndonire abilia kora gwatiru gwiciru ni kwari twote uhoro wa giko ndona ru ni abilia ufagia abilia gwetagwe ira twongiri name abilia gukihata tuguga tukigwe thiku icio 63 sikinyete ha zimebaki gapi macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithari handa Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 uge no mwetu Inoro nĩkuo mũciĩ Inoro shesheni hakuhĩ nawe Kata Jessa Saya
oru wake no ukari wona oru ebio gutire wathe ukari rigoro no kae kuona take ribia mono ebie wendo adunya gwendete wanendere onge ona vyaga tunyo wendete atigokirira imuno yapa nikana jeka nayo ndikage maruru uguo ndiraigua ona we noguo ukaigua irimo kwendera turwo ona we agaturwo meri ndĩrona nene okonaga igana rũĩ biũ twĩyũmĩrĩria Ngai no akae wakwa ũrĩa gũtarĩ hĩndĩ ngona marĩ na ngĩ tene Gata kesa Seya Nilipokaga nange yoria siria nyingi Aiyani wameneira kimunyendie wakwa Kana ni wendo akerire digiri Ukiga sama gokera oria ndakuonagia iniyo Kondire yoria menyo nawe nduke yoria Wethage toro kaigua rĩrĩ ũrĩ na mĩigua ĩtari Geragia mũno gũtindania na ratakwa Getha torangie ndareka na we wadiganĩra Makae ciruga ngona toni ndĩna thĩna No tatigana akiri ciakwa ikaicai mũno Ngũndĩretherera arata na ũgetha Na no gũkorwo kamacaria thĩna yothe yumage Maria wanyandĩkire mamũico ona irumiria wanumira cia gũkũ ĩthĩna ainia mũico kanjĩra atĩ koko iki nyene gĩkĩrwo mbete menye ndũrĩ wakwa ĩrĩngĩ ũguo wandĩkĩte na ũrĩa wothe wanumĩte ona we ũkarumwo ũkaiguaga kwĩruta ĩmuoyo Mundu no ũkarĩhwo na wega na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru biũ gũtirĩ wathe ũkarĩhĩrwo igũrũ ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno ĩthiĩ wendo wa ndunya ngwendete wanengere ũngĩ ona we ũgatunywo wendete ũtigwo kĩrĩra mũno Ati wega wa mundu ukarĩhwo na wega gũtirĩ ũkambata igũrũ wothe ũkarĩhĩrio gũkũ na gũtirĩ ũgeka atĩa gakira harĩa matu-inĩ okorwo he ũndũ wĩkanaga neka mũndũ ya dunia ujue ni ya wapi ya hapa utalipia tu wapi hapa kama kuna kitu ulifanyia mtu utalipishwa hapa tu tondu mothe matukari guku no nginya twambe twirikanĩrie guku guku ndukae gwĩciria atĩ gwĩka mũndũ coke ũthiĩ acha wĩke mũndũ kĩũndũ coke ũthiĩ leva hapa tu. Yes, ndio sisi anamaliza tumemalizia so imagine so tumekuja tu sai tu
na riu baithe twatwarana wega ya mbere. Good. Sasa kesho si bado kuja tu na hiyo psyche tu hivyo tu. Bas tuandamane. Jo mwanya sinwagithio haha. Ni nani huyo? Okay. Sawa. Safi. Atiriboro rwitagwo kufai ndio rukuru. Kufai. Kufai ni taribbo. Rwitagwo kufai. Ndiro na rwithietwo ndo njitagwo thumbi wa theka na ndi guku moja wan kana kufaina irwo ni kufaina irwo ni sege SP. No ni sege one kwenda kumenya nwithietwo no ni SP Chege ndi burarera ndi muthuri haya tuonane kesho. Haya basi tutagaja muthikiria, mimi napenda tena sana ni ndainoka kule gwitu Duberi. Bye bye and bye bye for now. Tawa jomo wa joy. Sawa. Dio deje. Kana gutithija made. Ndurathija rucio ni ndwa delivery ta 10. Turatora nyama hali nyama kima. Turatora nyama kundu gwitagwo Thindigua na Kasarani na kuku. Na ya. Warathi gugothe. Wara surprise gugothe. Imagine hapa kwa police station. Nyama kima Thindigua, Kasarani. Litolera ri kurigaga ri ni gitogothi. Gitogothi is finest. Gitogothi ni ri kurigagwo. Jigona. Hai. Kohana thia. Ni ndi mohoro. Gitogothi ni ri kuriganeire. Ritwa riu. Ndui ni maritwa maria riri, maria unique. Na maita maingi matikaraga andu matakire na mohoti. Haya. Maitira rutikaraga mo. Katiriri. We haria ngarariga ri. Gitiha iha. Gitiha kimbere ya ngarariga. Kibere we muregeti gitiha gitikirorete okuria gitiha ne party ya githiga gutire ngarariga gitiha ri within githiga haitiga gitiha kigo gitiha kuro kwa kwari joko motho weta wata gitithia gitithia niko gitithia ri gitithia iha gitithia kiririri na hau we murengetire mahakanite na ngarariga murengeti gitithia icio iria ciothe cia hamwe gitithia githiini hanini iria cia barabara-ini biũ ri ni ngarariga ni murengeti icio nĩ iria cia barabara biũ kabuku rĩu nĩ na gũkũ kũngĩ nĩ mwena rĩu wa rĩrĩ wa Kamirithu apana Kamirithu barabara-ini main area barabara-ini hanini no ti barabara-ini githemba rĩu wengia bara iria maria matura matire bara-ini maria Kamirithu ri he stage eho hakuhĩ rami ĩno ya Naikuru haha Maguo no rĩu Maguo ri rĩu nĩ mbere Maguo urorete ngarariga okay haya kabuda andu mendagirio ri harahara hamari harahara mai kuni Maguo kwaura ukathama ri kuni Maguo iyo ni area ya Maguo na Maguo ri ni urugite daraca already he gitaraca kiu kia kwambira no riu gicagi kiu leta Kamirithu ri ndugukorwo ukinyite daraca-ini na ndugukorwo ukinyite hoteli ria etagwo Kiboko ni na hathutha hanini Kamirithu kire ingiuga Kamirithu ri he undu ukaga meciria-ini makwa ukaga ariko tondu ati tukoragwo haria Kamirithu o muthenya wa kiri nituheanaga ndawa cia miti muthenya wa Wednesday tuceeraga gitithia na utoro maria marigicĩirie uraigua Kamirithu ukame associate na urigitani ndonaga hindi cio kuhanda miti ya urugaga ndawa aca gwikite uguo ni kihumo kia umwe wa arigitania ndawa cia miti na nä gå kä rä ona thibitari ätagwo kå u rä u anga nä yahuire yetagwo Kamirithu Herbal Clinic rä u ndiå kana nä tå raga anga nä yahuire hinya wa magå rå å gä korwo yau nä mä må ndurume thank you so much. Hebu tunaitagwo Coco wa Gĩathi nĩ akũgeithia kana wa Kĩgotho ndamũgeithia eko arĩ o kũu mwena ũcio wa Gĩtogothi Gĩtithia
Gitithia nĩ ona hau Murengeti nĩ matura mariganĩtie Murengeti Gitithia Ngarariga Bibilioni rĩu towards Nyambari gwĩbunda abana tiko kona bunda cia wabibi cia Bibilioni nĩ kwari tene umuthi ũyũ rĩ bunda ithiĩte ihũĩte nĩ ũndũ wa tukutuku kana kũrĩyo na of course cigĩgĩthondekwo igĩtuĩka gĩtoero rĩu bunda twararagia nja tene ndũkĩraria bunda ĩciraraga bedroom nĩ ũkũhurũka. Thank you so much. Ogera ihinda rĩega. Ithuĩ tumagana na Njomo tuonana na mũthenya wa rũciũ mũthikĩrĩria ogĩa na ihinda rĩega ũcio kabisa. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Mutare. Inoro hwainĩ. Honge cia EACC na EPOA kwiranira kunyabara mihango ya urani wa makurutu botini ya mobitha borithi. Minister Nduale kuga ni marathuthuria mathire maria matigirwo ni kandi ya tene ya ũgima wa mwĩrĩ ya NHIF na nduku 60 iria Gavana Sakaja aheirwo ni MCAs gũkũ Nairobi no irakereka. This is to do with the recruitment of police, and we have deliberated on some of the challenges that are being faced in that area. Tutafautishe SHA na NHIF. NHIF tuko na bill ya 30 billion, lakini tumesema we must verify those bills. Na hade jika hutagira 710 igonja riu thiaga musunguko munene na kuhitia muno ndaracera ihari ari athuri maitu ni manyuaga riu magwaga ruwi tukamarutaga ruwi uhoro wigie maguta uguo maragwithirio na mateni undu ucio ndu tuteithitio na hanini tondu mundu wa biashara ino aromira. This time round we need a good leaders atongoria matatongoria nenda ciao atongoria meridi to make sure ni mekuruta andu from one level to another level. Thaa 10 cia hwainĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro muciĩ watu ginotana. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ndamathia ya ungumania bũrũri-inĩ EACC hamwe na rũhonge rwa kũnyabara mĩgendere ya borithi bũrũri-inĩ ya EPOA rĩu cirenda mĩhang'o ya kuoya makurutu mbũtũ-inĩ ya borithi ĩtũgĩrie kĩhotano waragania aikarĩri gĩtĩ ya kamĩtĩ icio cierĩ nĩo mũtungatĩri ndagĩtarĩ David Oginde wa EACC na Isaac Hassan wa EPOA moigĩte honge icio igũkorwo cirĩ maitho kũnyabara wagĩrĩru wa mĩhang'o ĩyo. Hamwe na ũguo no mateteire honge ciao cierĩ makiuga ikoretwo ikĩrũmĩrĩra gatiba ũtungata-inĩ wacio kũrĩ ya Kenya. There's an area particularly that has been of great public concern, and this is to do with the recruitment of police, and we have deliberated on some of the challenges that are being faced in that area so that the members of the public can participate in a free, a fair and transparent recruitment of young people who want to join the police service. And we know it's a matter of public interest, the upcoming recruitment, and if we are to seriously consider how to reduce corruption in the force, in the service, I think the recruitment gives an opportunity to the leadership of the police and to the governance institutions to ensure that the intake, the recruitment of the 10,000 officers is done in a more transparent and efficient manner. Ihinda-inĩ rĩu maabitha acio erĩ nĩ meranĩire kũgatha kamba mĩtũ-inĩ ya kũrũnga mĩgendere ya borithi arĩa magwetanagio na wĩtia wa mahaki mahinda kwa mahinda. Mekwaragia na andĩki a mohoro marĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi rĩrĩ mĩhang'o ya kuoya makurutu marahinga 10,000 rũhonge-inĩ rwa borithi ĩtanyĩtwo kwambĩkwo. And we are going to send some of our staff, especially the quality assurance, for training in the academy. We are looking forward to more increased collaboration with the Anti-Corruption Commission. He had requested to pay us a courtesy call as EACC so that we can look into areas in which we can collaborate in promoting integrity
and fighting corruption. And we have had very good deliberations on various matters which we are going to continue to pursue together. Among these was the issue of information sharing on matters of ethics, integrity and the fight against corruption. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale oigĩte gũtirĩ thirĩ wa kandi ya tene ya ũgima wa mwĩrĩ NHIF ũkũrĩhwo ũtambĩte gũthuthurio. Oigĩte ministry yake nĩ ĩrathũrima maratathi mothe marĩa maneanirwo nĩ thibitarĩ iria ikoretwo ikĩrandũra thirĩ ũcio. Thibitarĩ icio ikoretwo ikĩrandũra thirikari mũigana wa ciringi bilioni 30 iria ciatigirwo itarĩ ndehe mbere ya mũbango wa SHA wambĩtie gũkinyanĩrio. Tutafautishe SHA na NHIF. NHIF tuko na bill ya 30 billion, lakini tumesema we must verify those bills, kwa sababu mimi sina pesa yangu binafsi, rais hana pesa yake binafsi. Ile pesa tuko nayo ni ya wananchi, na lazima tuhakikishe the bill we are paying is the right bill. Ihinda-inĩ rĩu Duale oigĩte ta thirikari matiramakio nĩ mbũkĩrĩra oro ũndũ ũmwe na inegene rĩa mwahũ mũng'ethanĩro rĩa kũhaka ndoro kandi ĩyo ya SHA. Oigĩte arĩa maratetia SHA nĩ arĩa maroingumagia kĩgĩna kĩa mũtaratara wa nahau kabere wa NHIF. Ekwaragia na andĩki a mohoro arĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na mliona file zao zingine nusu 85 nimepatia. Unajua mimi si askari, nimepatia DCI na nimepatia IT. Hata hapa simefunga moja hapa. Big was like, so cartels you can go everywhere. Wengine wanataka kusimama 2027 na ni madaktari. Sasa wanataka kutumia TV na SHA kupata bonga point. I am telling them SHA will not gain you. Ana mnawajua. Iko moja hapa juu alisema Kakamega senator. Atashinda na Boni Khalwale. Alilima na bullfighter. Sasa badala ya kuja Kakamega kutafuta kura, yeye ni TV tu SHA. Mushi watu ginotana. Tumurike ciĩgiĩ ũkũria wa matũra kũrĩa aikari gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ mekĩrĩire nganja ndukũ 60 iria Gavana Johnson Sakaja rigakũheo nĩ MCA nĩguo kũrũnga mĩgendere yake na kũgacĩrithia ũtungata kũrĩ mũingĩ. Moigĩte ciumia 2 kuma heo ndukũ icio matirĩ marona mĩtaratara oro yothe igathĩkĩtwo ya gũtuithania maũndũ marĩa MCAs acio maratetagia. Sakaja aheirwo ndukũ icio thutha wa ndereti ya kũmũhagũra kwamba kũigua mũhohio thutha wa President William Ruto na Raila Odinga kuhoreria ma MCAs ni Jathani Kamau mwandiki witũ gũkũ Nairobi ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Gavana Sakaja arĩ na kĩbarũa kĩnene kĩa gũcokanĩrĩria arũgamĩrĩri wadi gũkũ Nairobi hamwe na gũkinyanĩria mabataro ma mũingĩ thutha wa kũhonoka ciarera kũhagũrwo. Kũringana na aikari gũkũ Nairobi arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro marorota Sakaja kuma na wagi wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere na gĩko matũra matiganĩte ma gũkũ Nairobi. Nimeugĩte ũtongoria wa Sakaja ni maraihĩrĩirie mũgarũ na rĩrĩa amathaga kura. Hapa Simbindi hizo siku amepewa 60, naona hata walikosea sana, sababu zile siku amekuwa kwenye hiyo kiti ni mingi kuliko hizo siku 60. Ukiangalia town kila pahali pamekuwa uchafu umejaa. Alikuwa anaenda huko Ngirogoni, alikuwa anaenda Korogosho, aende hiyo Korogosho saa hii kwa hizo siku 60, na bila hiyo kukanyanga aongee na wananchi. Acha tutasema kaende. Ni wape ni joketi gatho ni tondu wa MCA ni tondu wa kuinengia Jabeo. To Jabeo ndirahutikaga. Jabeo ni nduru. Tondu na ithuĩ twana megeria tũrĩa haurie biashara ũthiĩ kũrĩa gwake wabici twakorwo tũtiramuona na tũtiramunyita nĩ gũkorwo nĩ atuĩkĩte wa gũtũhũthia mũno ona thutha wa kũmũikĩria kura na njĩra nene mũno. Koguo niĩ nĩ twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ thikũ icio 60 araheirwo ndĩna mandĩmuona na mateta ma ahũri biashara nĩ tũkũmuona na nĩgetha akwende gũkorwo ahingĩtie ciranĩro iria mararĩkanĩire. No mũbango wa kũhe arutwo irio cukuru-inĩ wa Dishina County hamwe na maabitha kanjũ kwagagia atwarithia nduthi cia bodaboda nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marahetwo thĩinĩ wa wathani wa Sakaja. Juno tagu ngirora thikũ ici kanjũ ndĩharacaga andũ mũno ũndũ ũngĩ mwega wake program ĩyo ciana nĩ irarĩa thukuru no ũhoro wa kuassociate na ũhoro wa guns rĩ ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie wananchi wa Nairobi. Nĩ oka matũra tũtirĩga kũmona ndonekaga. Who he harassed
wale watu tunahudumu town, lakini mpangilio wa kazi hauko. Kila Anthony Mwangi murugamiri wa nyititami ruhoginiro wa matatu barabara-ini ya Kamiti na kaunti ya Nairobi arauga rugamiri ya wadi mabatie gukorwo maitho gutigirira wira na uigiririki guku Nairobi. Riria ona maendeleo matire ko thiini wa ward yake na uti undu ureko ni governor no ni araheo mbeca agakira na akona ni maundu mothe me sawa. This time round we need a good leaders, atongoria matatongoria nenda ciao, atongoria merid to make sure ni mekuruta andu from one level to another level. No kuringana mubunge wa Embakasi ya Rugongo James Mwangi Gakuya hataroka utongoria wa Sakaja ni kambirie gutobokerera na konio kanyoni wa ng'ethe irebe-ini githurano-ini kia mwaka wa 2027. Gary Forterainore FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Tuthie wa Sinigishu kuria nyitite miruhonge-ini rwa ukui ni manyururitie mwerekero wa thirikari wa kugwithia thogora wa maguta na mateni kuria muciĩ-ini wa Eldoret kaunti-ini ya Sinigishu moigite kuu ni kumathirikia kuona maguta mongagĩrĩrwo na makĩria ma ciringi 5 indi makambatirio na kana makagwithio na mateni maraiga marĩ na kahinda karitũ kuongerera marĩhi ma tigiti amu athii aingĩ no maracakaya ngarama nditũ ya mũtũrĩre ta ũrĩa Salome Murugi aratumenyithia. Atwarithia aya a ngari cia taxi na fikifiki marauga ati na mararigwo ni kie thirikari yongagirira mbeca nyingi cia maguta no riria yatukugwithia maguta ikiheria gicunji kinini muno kia mbeca undu uria marauga ni ukoretwo ukimahutia na njira nene. Uhoro wigie maguta uguo maragwithire na maragwithirio na mateni undu ucio ndututaithitio na hanini tondu mundu wa biashara no aromera tondu thirikari hĩndĩ muongagirira maguta muongagirira mbeca nyingi ciringi 10 guthi na iguru no hĩndĩ muragwithia na mateni gukenia mwananchi no kwaria mafiu mundu wa biashara ona andu aingi matiga ngari muci tondu wa maguta kuba mahaimba matire macoka haria mari ko turahoya thirikari ithikiririe muno tondu uhoro wigie transport ni ukorwo giteithia muno uhoro wigie uchumi tondu maguta macoka thi transport ni ikoragwo ihuthu na inde gacoka gukinyira andu na raithi na igakorwo itari na goro kugure tungihoya ni thirikari ringi kagwithagia maguta na mbeca ironeka gutire hingo mangituika maguta marituongagirira ciringi 10 na kindu no thai ya kugwithia matugwithagiria na 0.8%. Kuu ne gutunyanyaca tondu na hatire undu ngituteithia naguo ona hanini andu kabona mangeigirio haria marari handu ha gutugwithiria na mateni koguo igwe tandu wa kawaida nginya na tandu wa transport ati kindu tungiteithika naki. Makiaria guku Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu ni marauga ati ruhonge ruru rwa ukui rutire wahota kwiyukiriria kumana na kuongererwo kwa thogora wa maguta maita maingi na ati thirikari noyo ingihota kumateithiriria angikorwo no ikorwo ikirora uhoro ucio wigie thogora wa maguta. Katika idara yetu ya boda mambo yenye rais sasa ameshukisha mafuta, nashukuru. Sisi tunaomba tu rais afikirie bado mafuta kushuka. Unapata bado ile distance unaenda bado haijafika, ni ile sisi tumekuwa tukijaribu kusaidiana. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jetagwo Salome Murugi. Tumurike ciakia kuria maobitha borithi mwena wa Gaitegi kuria Gatanga kaunti-ini ya Murang'a ni marathuthuria njũragano ya mũndũrũme ũmwe uria ũragirwo na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ. Mũndũrũme ũcio James Ndung'u aratongirio ngerio hwaĩ-inĩ wa ira kuria ekwirwo acio maracokire gwĩthara makĩhũthĩra nduthi yake ya bodaboda na andũ a nyũmba hamwe na ikari ni morotete maobitha a borithi makiuga ni maremetwo kwĩtara na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri iria ciongererekete mwena ũcio. Gũkũ Gaitegi tutirĩ na security akorwo civil kana headman rĩ moka ona tũgũtũrĩrĩ tutirĩ na matirĩ kuo ona civil tutiramona tutirona civil tũkoria atĩ security ya gũkũ rĩ twĩkũ tutirĩ nayo gũkuo ũguo twathiĩ gũtherema rĩ tũkoragwo rĩu rĩ tũgwĩka atĩa tũgĩthambia Kenya tũgĩthiĩ Tanzania kana tũgĩthiĩ Nyeri no rĩu thirikari rĩ rĩkĩingĩre ũhoro ũcio reke tũrũgamĩrĩre mũndũ ũcio tondũ rĩu nĩ wona mũndũ ũcio rĩ nĩ wandaga mamu wao arĩa mwanake mũnini arĩa na kĩo arĩa makanĩko wa kibikibi ithuĩ twetwo nĩ atheceirwo kahiũ kakĩrĩa kangiko na gũkũ rĩ mũbuto wĩna thakame ũihũrĩte thakame tondũ niĩ ndamwona ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno ona wĩna guoya. Marĩtwa makwa njĩtagwo Anthony Njoroge ũcio wa nduthi nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na nĩ tũranyamarĩka mũno. Ingĩra thirikari ta magerie kũgĩa na mĩtũkĩ ya gũtuĩria ũhoro ũcio na maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka ta ũcio. Ũndũ wa mbere wahanĩka no rĩu nĩ maexaggerate makĩria arĩa mareka ciĩko icio na thirikari itũ ĩkorwo ĩmwe na witũ ta nĩko makorwo andũ a mĩtũkĩ matũrore ũrĩa kũhuana.
Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Joseph Wachira. Maobitha a borithi mũciĩ-inĩ wa Eldoret kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ marahĩtana na ndereba ũmwe ũrĩa ũgũthire na kũraga kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 14 itũũra-inĩ rĩa Chepleskei. Mũnini wa komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Patrick Wekesa oigĩte kamwana kau kagũthirwo karĩ mũkĩra-inĩ wa barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Eldoret nĩ ngari ĩyo gũkĩrĩkana yuma thibindi-inĩ nene. Nĩ mũtino ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa ngari mwena ũcio, borithi rĩu magĩthingata matereba magĩe na wĩigĩrĩrĩki munene. Kijana mdogo wa umri kama miaka 14 alikuwa akitembea upande wa kushoto wa barabara kuelekea Chepleskei, na kijana akafa papo hapo, lakini gari halikusimama. Gari liliendelea na safari yake, na tulipojulishwa OCS ya Langas pamoja na maafisa wa traffic walienda mpaka pale Chepleskei wakaondoa ule mwili. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Sarume Mũrugi tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa aikari matũũra-inĩ ma Njoga na Karia-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ndia Kĩrĩnyaga nĩ marokire gũtabania mũrũrũngano na kũhinga barabara ya Kĩbũrũ gũthiĩ Kabonge. Aikari acio maratetia gũkwama kwa mwako wa ndaraca ya Njoga Karia-inĩ rũĩ-inĩ rwa Mũthambi. Morotete mũmbunge wao George Kariuki makiuga atũire ameragĩra waki wa ndaraca ĩyo ũndũ ũrĩa ũtarĩ wahanĩka. Maroiga makoretwo makĩrigicũka kũndũ kũraihu magĩtwara magetha ma thoko-inĩ o hamwe na ciana ciao ikiroka gũthiĩ mathukuru-inĩ oro mũthenya. Goithira wendia wa nduma muhuri biashara riu tugetha tururungane ri nyundu wa ndaraca ya kuringa murimo uria riu ni tani ngiinuka ri huthagira 200 na hande njika huthagira 710 ngigonja riu thiaga musunguko munene na kuhitia muno ndaraca ira iharia ri athuri maitu ni manyuaga riu magwaga ruwi tukamarutaga ruwi. Njitago Cecilia Wairiuko wa itura ria Njoga, na kieha kiria twina kio itura ria Njoga ni bridge ni twareheirwo kuona ya Murang'a ya Kiambu ya Githumo turarigwa atiriri onokorwo ni ugatuma kumia ngimai itura riri ra Rugongoi gakima gaka ni kega ukatwikirire bridge tondu mbia we nacio. Inde nake mũmbunge ũcio kũhĩtũkĩra njĩra ya thimũ nĩ anyũrũrĩtie mũrũgamo ũcio akiuga wĩigĩrĩrĩki wa mwako wa ndaraca ĩyo ũrĩ moko-inĩ ma thirikari ya kũrĩa Kĩrĩnyaga. Nĩ njĩrĩtwo kwĩna ndaraca kana box culvert itũra rĩu rĩa Njoga, na ũhoro wa gũpoliticize project ya Njoga ni ũhoro wa kuonania atĩ governor nĩ aremetwo nĩ kũruta wĩra wake ũrĩa aheirwo nĩ mũingĩ. Wĩra wa gwĩkĩra ndaraca ĩyo niwe agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta, no tondũ nĩ aremirwo nĩ kũruta wĩra ũcio, niĩ nĩ thiĩte na mbere na ngetha resources kana mbeca cia gũthondeka ndaraca ĩyo ya Njoga, na hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ tũreka wĩra ũrĩa wĩtagwo wa contracting kana gwetha contractor ũrĩa kũruta wĩra ũcio. No wĩra ũcio tũkĩruta, governor amenye niwe agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro muciĩ watu ginotana tũtirihire ũkabi-inĩ kũrĩa andũ ethĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok nĩ mathingatĩtwo marikia kĩwanja-inĩ gĩa kĩũteti kũmatha iturwa cia ũtongoria. Nĩ mũgambo wĩkĩtio nĩ Julius Tumbala Teka ũrĩa nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩyo, akiuga mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩhũthĩrwo nĩ ateti ta ngathĩ kwambatĩra iturwa-inĩ cia ũtongoria. Arĩtie rĩrĩ gĩturwa kĩa MCA wodi-inĩ ya Narok taũni kĩgucĩrĩirie mbeũ njĩthĩ aingĩ harĩ ithurano nini rĩgatabanio tarĩki 27 mweri-inĩ wa 11 mwaka huyo. Wasia wangu kwa vijana wa nchi hii na sana sana vijana wa eneo hili letu la Narok, huu ndio muda wetu, wakati wetu umefika, wakati wa kuchukua usukani kwa nyadhifa za uongozi, wakati wa kuwania viti katika kaunti yetu. Huu ni wakati wetu, hatuna wakati mwingine ambao tuko nao, ni leo, na kama si leo ni leo hivi. Hata kama ajira imekuwa ni donda sugu, lakini hatutakuwa watu wa kufinyiliwa.